Ndakugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ranyamukira, especially mahinda-inĩ maya turorete mambura ma thigũkũ. Ndagucokeria ngatho muno makiria ni we wiroragira tabarĩra citũ, we twendete, we ikaranagia hamwe na ithuĩ, ona we tu criticize ona ni tukwendete muno, ona we tumaga message njuru mundu akamithoma akaigua ũru, ona tukwendete muno by the way, ona Ngai no akwendete. Ndacokia ngatho nyingĩ muno makiria. Thank you kuri arĩa matwĩroragĩra me gũkũ Kenya, nja wa bũrũri, ona itoka ciothe cia thĩ ĩno. We thank you so much. Arĩa makoretwo makĩrorera tabarĩra citũ mwaka ũyũ wa 2023. Tugacokia ngatho nyingĩ muno makiria. Na no wega ona njokie ngatho na ndoka actually gucokia ngatho. He mũndũ ũmwe turakavire story yake na arangenia muno. Na rĩmwe nĩ wega wake no gũkũkera andũ nĩ ũrakenire. Nakavire story ya mũirĩtu ũngĩ ha nĩgũkwĩra ũrĩa etagwo rĩmwe mũtumia tondũ akĩna twana tũtano, no korwo no mũirĩtu mũnini ena 5 kids. Rĩu rĩ ũrĩa mũndũ ekaga story madam ũcio nĩ akenire muno nĩngũririkana tũgĩgaba story yake no akũrĩa gatunda akoretwo athamĩire kwene nĩ ũrĩa maica maramũritũhĩire. Ngũci nĩ ũkũririkanaga story tũrekĩte kengi ũrĩa mũirĩtu ahĩngĩcithirio nĩ tatawe handũ ha gũthiĩ kwetherwo wĩra etheirwo mũthuri, na ndikũmwĩta mũthuri reke njuge mbaba tondũ nĩ mũkũrũ, koguo agĩtuĩka atĩ nĩ akĩhikithio kĩa hinya. Na rĩrĩa athire akĩgĩa kana ka mbere na aciari moĩ wĩra gũcoka ithe igwe na nda akĩirwo reke gĩgĩkuĩre coka kũu tondũ rĩrĩ rĩu gũtirĩ mwana ũngĩ ũkũrerera gũkũ ngũciarĩ na kana ka mbere agĩrĩire kwao, rĩu kwanga karĩ ga kerĩ, rĩu kaĩ agĩgĩkora rĩu thĩinĩ wa gĩthigithanio gĩa kĩhiko kana relationship ũtangĩenda kũgweta. But all in all nĩ aracokia ngatho kuri andũ arĩa maramũrũgamire nake na arĩa maramũnyitĩrĩire, na nĩ ũndũ wa niĩ gwĩka tabarĩra ĩyo. Tamaka arandehera kĩheo kĩa goro mũno, ngwenda gũkuonia thaa ici kĩheo kĩa goro mũno makĩria. Tamaka arandeheire turee ĩno ya matumbĩ, ndaigua ngenete mũno makĩria. Na ndirakenio nĩ ũndũ wa matumbĩ ona ũkorwo ndĩmendete, ndĩrakenio nĩ kuona atĩrĩrĩ na ndĩrahũtwo nĩ ngoro tondũ mareke ngwĩre andũ meciragia money is everything. Imagine money is not everything, though money solves a lot of problems. To tarĩu arabataraga mbeca nĩgetha arĩhe nyũmba, arabataraga mbeca arĩhĩre ciana cukuru, arabataraga kawĩra nĩgetha maũndũ make moke wega. No na maũndũ make matagĩrĩte biũ rĩ, maroiga reke ndirikane Barothi ũyũ nĩ aningia rũĩyo handũ arandehera matumbĩ maya. Rĩu harĩa hothe arĩ nginya nĩ hakuhĩ ndigana ona rĩtwa, harĩa hothe arĩ nĩ arĩtagwo atĩa? Harĩa hothe arĩ akũrĩa Gatũndũ arathimwo mũno makiria. Ngai witũ akuonekanĩre, Ngai witũ agũtheremie, na Ngai witũ agwĩka wega mahinda mothe. Ndakanareke wathamĩra kwĩnema nĩ kwaga kũndũ gwa gũikara, areke ciana icio etagwo Josephine Mũnga ngwĩciria, I think so, Josephine Mũnga. Ciana icio ciaku itikanarĩe thĩna, Ngai witũ arocihumba riri. Na rĩu aranjĩrire arendia tũmatumbĩ by the way, nĩkĩo arandeheire turĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũsurprise-ire rĩu nake akĩona reke ethe gato endagie tũmatumbĩ twa kũrũria, nao nake nĩ ngũmũcerera nĩndarenda gũkũ Gatũndũ thiĩ agũthagũthĩre itumbĩ, nĩ ndanendia matumbĩ. Niĩ rũgano rwakwa na matumbĩ ti hĩndĩ rwambĩrĩria, na nĩkĩo ndaiguire ũndũ ũcio wahutia na njĩra nene mũno makĩria. Rĩu kaĩ nĩ ngũmũcerera ica ikuhĩ kũrĩa Gatũndũ ũngĩenda tũgathiĩ nawe kana ũkandwara rĩ nĩ ũkũnjĩra. Niĩ ndĩ gathabarĩ kanene mũno na matumbĩ, na kĩo ndĩrakenia ndoiga nĩ ngũkwĩra we mwĩroreri tondũ rũgano rũu twekire na inyuĩ haha, na ngiuga mũndũ ũkũhota no amũnyitĩrĩre, na arĩa makĩmũnyitĩrĩre nĩ mũkenu mũno makĩria. Ngai tondũ na arandeheire matumbĩ ture ĩmwe. Ndũkwĩra mũtumia ũcio nĩ mwega, ndũkwĩra nĩ mwega, ndũkĩnjĩre ũkwenda twĩke tũmũcerere na harĩa Gatũndũ we mũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ na ture ya matumbĩ ũngĩkĩigua nĩ gũbatara itumbĩ no nyoneka ndoĩ. Rĩu njokie ngatho mũno. Andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ gũcokia ngatho no nginya ũkorwo na indo nyingĩ, na to nginya ũcokie ngatho by the way. Niĩ nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno no ndianona mũndũ acokete gũcokia ngatho gĩthemba gĩkĩ. Rĩu kaĩ Josephine harĩa ũrĩ wĩrwo nĩ ũhotete ngoro yakwa, na nĩnjũĩ nĩ ngũgũcerera na hau Gatũndũ. Nĩtũrute gũcokagia ngatho na kĩrĩa wĩ nakĩo, mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Tũtiugaga no nginya ũcokie ngatho tondũ you don't have to pay me nĩgetha ngũteithie, ndũrabatara kũnjokeria ngatho. Ona ũngĩkuua matumbĩ mayo tware kanitha-inĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ, that is even much better. No rĩu ũyũ aracokire na thutha ona atarĩ mũhonu, ngũmũringithia na andũ arĩa mahonirio 11 agĩcoka ona atarĩ mũhonu gũcokia ngatho. Thank you so much Josephine, asante sana. Na gĩkĩ nĩ gĩko gĩega, nĩ wega njĩre andũ arĩa manateithio nĩ mũndũ handũ
tondu ni uthiaga ringi ona wathi ukahoerwo kanitha-ini ma Ngai agakuringira kiama kinene ni wega gucokaga na thutha ni kai undu ucio ni ndona ari wega njuke nguire tondu kiu no kihunjio ni ndahunjia no hunjirio ucio ungi ni wega kuririkana ugacoka na thutha wacokeria Ngai ngatho ni undu waguo. So God bless you so much. Asante sana Josephine na ari othe mekaga uguo, mbarikiwe sana. Ngwenda kuona ni tondu no wicirie turi ya matumbi ndingicokia ngatho, but let me tell you kiu ni kindu kinene mbere ya maitho ma Ngai gucokia the hinya wa gucokia ngatho. Ni kuri mirango hingukaga wona wacokia ngatho. Tau ri jamehe murango kuhinguka Josephine ni undu waguo reke tondu ngumucerera na ni njui Ngai ni egwika maundu manene. So God bless you so much. Asanteni sana.